Kuo bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ah, nĩ tũkwaria ta rĩu no wiga nĩ tũrathiĩ mahoya haha Jivanjee. Ona nĩ nguiguĩte muga na ng'ang'a ndiũ kĩrĩa gĩatũma njiganĩrwo nĩ kuga. Kwĩna mahoya ma kũhoera IEBC na cost of living. Eh, ũcio nĩ Raila Odinga. Mahoya maya nomo maratabanĩtio kũrĩa gĩthii. Ngwĩciria no mo. Nĩ to kĩũndũ gĩkĩ kĩrathiũrũrũka. Ĩĩ, nĩmo macio. Rĩu rĩ no nĩ marati rĩu no rĩtwa rĩcenjetie kuma mĩcemanio magetwo mahoya. Mahoya. Tondũ nĩ kĩũĩ ndeto cia mahoya nacio nĩ iragĩkĩrĩirwo mũno eh, kahinda kau. Ũhoro ũcio nĩ ũkũhutĩtio haha na ũgakiuga kĩrĩa kĩrangenia nĩ rĩrĩ nĩ atĩ horera ndiũĩ kana nĩ nguona kana nĩ atĩ nĩ ndũngĩhota kũnyitithania mahoya na njũkĩrĩro. Nĩ gũkĩrĩra tũrokĩrĩra thirikari no nĩ tũrahoya. Nyonire ũndũ ũcio wĩrairwo nĩ mũno tondũ ndirĩ na ngathĩti yakwa tondũ nĩ ngũkururĩte ngathĩti yakwa ndakĩoya ĩno yaku. Atĩ nĩ gũkĩrĩra tũrokĩrĩra nĩguo yet another anti presidential. Gĩthũngũ nĩ kiumaga wega. Anti presidential William Ruto prayer rally. Yani no mũgokĩrĩra. Anyway. Ya, nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria ndeto ĩyo na mũhecimiwa igũrũ rĩgiĩ ũteti ũrĩa twĩ naguo kwa ihinda rĩrĩ tũtekũriganĩrwo ũhoro wĩgiĩ cost of living. No twende kũmenya nĩ atĩa we areka kũrĩa Naivasha o, gũtigĩrĩra atĩ rĩngĩ ũrĩa rĩu thaa ici ũritũ ũrĩa wĩkuo wĩ kũndũ guothe, na nĩkĩo rĩngĩ ona andũ acio opposition marakiuga mathiĩ makĩrũrũngane nĩ ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ. Na tũgũkorwo tũgĩkĩaria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo yothe. Tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũratuĩka hena development ĩrũgamĩtio thĩinĩ wa budget ĩno magũkorwo makĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ na kĩgĩna kĩrĩa gĩacetetwo aside gĩkorwo gĩgĩthiĩ mwena wa ũkũria waki wa mabarabara. Na rĩu kwĩna discussion ĩrathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ barabara cia Mau Mau na ũhoro wĩgiĩ Kenol gũthiĩ Marũa, na gwatuĩka atĩ anga nĩ kũratuĩka barabara icio no ciambe irũgame kwa ihinda. Nĩ ndeto tũngĩenda kũigua rĩngĩ kuma kũrĩ mũhecimiwa, ndeto ĩyo maramĩtangĩkĩra atĩa. Hĩndĩ ĩmwe tũgĩcira haha nĩ ndaiguire nĩwe wathaganagia mũcemanio wa andũ a Mount Kenya. Ndirenda kuga ũrĩa nderirwo etagwo. Nĩguo. Nĩmamũhete rĩtwa. Mamũhete rĩtwa. Nĩguo. Rĩu rĩ, ũhoro wĩgiĩ unity ya Mount Kenya ũhana atĩa? Ũrũmwe. Ũrũmwe. Nĩ kũrĩ andũ marokire ona matirĩ maraigua itĩ itirĩ iragĩa ũrugarĩ cia mbunge, tondũ rĩngĩ me mĩeri 5 6 no matũrĩte kuo, na arĩa maracokire hamwe nao rĩ nĩ marĩ na mũtaratara wa kũnyitithania Mount Kenya. Twĩna DP kuma our region. Ndeto ĩno rĩ, nĩ manyitanĩte ũrĩa kwagĩrĩire? Tondũ tũiguaga cia mũhu, ndikuga tondũ niĩ ndiarĩ kuo, tũiguaga voti ciake ciarĩ nini mũno ĩ kũrĩa Karen hĩndĩ ĩyo. Then nĩ kũrĩ andũ arĩa matamwendaga, no rĩu thaa ici ithuothe rĩu rĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma na nĩwe deputy president. Nĩ gũkoretwo kwĩna mĩcemanio nake etanĩte ya gũtigĩrĩra kwĩna ũrũmwe, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria cia mĩhaka tũrĩa Daily Nation ĩrauga ũhoro wĩgiĩ gũthũrimwo kwa mĩhaka, tondũ tiga nĩ IEBC ĩtarĩ kuo mũtaratara ũcio no ĩgũkorwo wambĩrĩirie rĩ, tũmenye tũkuoya gacĩra kana mwerekera ũrĩkũ. Mwerekero ũhana atĩa? Kĩona nĩ watwambĩra wega ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakwendithĩria tabarĩra njega. Nĩ njũĩ tũguo gwakiuga nĩ mũkwarĩrĩria maũndũ na njĩra ndikandikĩru. Mwendithĩria tabarĩra njega. Ũcio nĩ Maina Kĩhumo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩmũrĩka mamwe ma marĩa gũkorwo agĩkĩhutia magĩkĩaranĩria na mheshimiwa Jane Kĩhara. No nĩ ngũkĩamba gũgĩikĩria no ũmũthĩ nĩ wakĩmenya nĩ mũthenya o tuguo ndakwĩra nĩ wa Wednesday, na nĩ tũkĩmũrĩkaga maũndũ makĩgiĩ relationship. Ũyũ nĩ mweri ũrakĩigĩtwo kando andũ makũngũyagĩra wendo, koguo tũtingĩkĩrĩkĩrĩria tũtakĩarĩtie ciĩgiĩ wendo. Koguo nyitanĩra na ithuĩ ciahanda thaa 2, twĩna ageni aitũ arĩa tũkoragwo tũmetereire mũno makĩria. No kwa ihinda rĩrĩ, Maina Kĩhumo, tũthiĩ na mbere kwaria ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Oh yes, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ. Ũcio nĩ Ron mwarĩ wa Ng'ethe, na nĩ akorwo agĩtũtemera hau oro wega. Tũgacokia ngatho mũno makĩria ona nĩ tondũ wa we wĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Ngacokia ngatho tũgĩtirithania thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkiunanĩra njũng'wa tũcire na mũhecimiwa Jane Kĩhara kuma kũrĩa mwena wa Naivasha. Na tũkĩarĩrĩria ici, tũtiraria cia Naivasha, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ rũrĩrĩ harĩa hothe mũgĩkũyũ akĩrĩ, nĩ tondũ mheshimiwa angĩrũgama nĩ twendaga kũigua ekuga atĩa igũrũ rĩgiĩ rũrĩrĩ, igũrũ rĩgiĩ ithuĩ, kũrĩ ũrĩa tũngĩeterera mũndũ wa Rĩngĩ rũrĩrĩ rũngĩ atĩ no akorwo akĩaria ndeto citũkoniĩ. Ndaiguire aheshimiwa amwe maragũra nginya uniform gwĩ ciana ciao. Ĩĩ, nginya mĩkondoro maragũrĩrwo nĩ mũmbunge, nginya mathandũkũ. Mwana akorio, nĩ ũraigua ta he ũndũ ũngĩtũma ndũgathome mwana witũ akoiga aca icio ingĩ njigĩra nĩ ngagĩra ndoka. Gwitũ nĩ kĩ gĩkoretwo kĩna thĩna? Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mheshimiwa njarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya na kũhĩtũkĩra Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Karibu sana mheshi. Thank you very much. Nĩ wega mũno. Ĩĩ, ndagacokia ngatho. Ĩĩ, kũnjita gũkũ kũnjĩrĩga tene. Mũno. Mũno mũno. Hakuhĩ njũre njĩra. Nĩ nĩ gũcoka. Na nĩ wakĩona nĩ njigaga mathaa. Mũno. Ĩĩ. Ona nyuma kũria mheshimiwa nĩ akinyire. Ĩĩ, ũguo nĩguo manjũĩ Naivasha. Atĩ nĩ njigaga mathaa. Nĩ wega mũno makĩria. Ndũĩ ti o nginya kũrĩ mũndũ ugaga atĩ nĩ ndakwama handũ anjũkirie ndĩ mũcerere koguo tũgacokia ngatho na nĩ ũhoro wĩgiĩ gũ keep time. Naivasha kwĩrwo atĩa? Naivasha nĩ kwega mũno. Tondũ nĩguo tugaga. Ngeithi ciĩragwo nĩ kwega. Na rĩrĩa kwĩna mathĩna maingĩ mũno, ta rĩu nĩ kwĩ thĩna. Tene ithuĩ nĩ tũkoragwo na rũkũngũ rwa kĩndũire. No rĩu na riũa rĩrĩ rĩ, rĩu nĩ maita merĩ. Koguo andũ nĩ ahũtu, kwĩna mathĩna maingĩ mũno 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 ma mbeca. Biacara nĩ ciagũire, ona karĩa kanini mũtumia ahũraga nĩgetha ahe ciana irio na eke kaũndũ. Kwĩna thĩna mũingĩ no tũrauga Ngai no agũka, tondũ na ithuĩ harĩa tũrakĩingĩrĩire noguo tũrakorire maũndũ mahana. Tuge ti gũtheke, no ithuĩ tũrĩ a Ngai. Ĩĩ, na no kũmenya ũrĩa tũgũikara. Ĩĩ. Thank you, thank you. Kũratuĩka rĩngĩ gũkĩonekana rĩngĩ na muonere wa maũndũ. Rĩngĩ andũ amwe makĩmũtuĩra marona ta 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 mwĩkĩte tũmaũndũ tũnini mũno makĩria, doing so little ũgũsolve mathĩna marĩa rĩngĩ makĩrĩ kuo, the cost of living. Ũkaigua andũ moiga ona bũrũri ũgĩtigwo nginya ndora ĩrarĩ na hinya, rĩu nĩ ũgũthiĩ ciringi ĩrarĩ na hinya no gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere na kwaga bata. Angĩ makoiga rĩu thogora wa mũtũrĩre no gũthiĩ ũrathiĩ, ngarama no gũthiĩ ĩrathiĩ igũrũ. Andũ aya maratwĩrire maingĩra o ũguo maũndũ mothe magũkorwo makĩhũtha na andũ makona ta mũrelaxĩte mũno. Reke njuge ũguo nĩguo tũngĩendire, ũguo twaugaga nĩguo tũngĩendire. Na reke nĩ ũrĩa kwĩragwo nĩ mũgĩkũyũ mumi na nja oyaga mara. Ithuĩ tweciragia tũgũkora maũndũ marĩ mega, twerere tũtwarithie. Nĩ hagĩire ndirũ tondũ twakorire bũrũri mũhore, mũinamanu, gũtirĩ mbeca. Rĩu koguo rĩ, gũtirĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere, nĩ kwambĩrĩria kũmenya ũrĩa mũgũcokia mbeca, kana ũrĩa bũrũri ũgũikara. Economy kana uchumi kana ũtonga wa bũrũri ũgakorwo ndwarĩ mwega ona ũguo mũkiuga atĩ nĩ twakorire kũrĩ kĩndũ, tũrakorire makũmbĩ matheri ũguo. Na nĩ ũramenya gũtirĩ mbeca cigagwo handũ cia thirikari. Mbeca nĩ igoti rĩrĩa rĩũnganagio. Nĩguo wĩra ũrĩa nĩguo nĩcio irutaga wĩra. Rĩu koguo rĩmwe nĩ kũrakorwo gũkĩrĩ ona thĩna mũno tondũ mathĩna nĩ maingĩ, mbeca iria ironeka itingĩiganĩra. Koguo kwĩna thĩna, no thĩna ndũtũraga. Ĩhĩ thĩna nĩ ũthiraga. Ta rĩu kũngiura hanini ũguo ithuĩ tuone manyeni, twambĩrĩrie gũtiga kuga mboga irĩ na goro, ĩtuĩke ciringi ĩrĩa wona hihi no mũtu. Rĩu ũragũra mũtu na ũkagũra nyeni, gĩkĩ nĩ gĩthomo nginya ona gĩtũtukanĩtie mũno. Reke njuge kwĩna thĩna tondũ ona mũndũ wĩrĩhagĩra maũndũ macio ma cukuru ũrĩa bursary, rĩu nĩ arabatara. Ĩĩ koguo mabatara makaingĩha mũno. Nĩ kũritũ. Nĩ ũrona ta tũkũbatiĩ maũndũ mangĩ rĩngĩ thirikari ya Kenya Kwanza ya William Ruto rĩngĩ maũndũ ĩrarũgamirie ta mabatiĩ gũkorwo magĩcirio kerĩ ta ũrĩa ndeto ĩno ĩngĩ nyabarwo ta maũndũ megiĩ maybe kazi mtaani nĩ ũndũ ũrĩa president aingĩra ũguo rĩngĩ augire ũndũ ũcio nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda na akĩhana ta ũrũgamia. No agĩkiuga ũhoro wĩgiĩ manyũmba, ũhoro wĩgiĩ gwakana, of which it is a good idea, no rĩu ũndũ ũcio wothe ndũkĩrĩ ũrambĩrĩria na rĩngĩ andũ arĩa ma benefitaga na wĩra ta wa kazi mtaani nĩ andũ mangĩraikia kĩndũ mũhuko thaa ici. Reke njuge kazi mtaani rĩ. Kazi nĩ wĩra. Gũtirĩ wĩra warutagwo ũkoneka. Tiga in fact no gũthũra kwĩra andũ mũkaroka mũheo kĩndũ. Tondũ youth ĩyo kũrũgama wĩra ũrĩa marutaga nĩ kũhata. Ona ũngĩthiĩ kaingĩ ũmakore rĩ, no marũgamĩte hau no kwaria mararia. Tondũ gũtirĩ na wĩra wa kũruta. Yarĩ ta kuga nĩ ta allowance no mũgagĩtuĩka atĩ mũtingĩrwo mũke mũkĩoe indo cia tũhũ. No wĩra ũcio wa manyũmba, rĩrĩa ũkũnyita thing'a, ũkwandĩka youth nyingĩ mũno mũno mũno. Niĩ ona kĩeha gĩakwa tondũ nĩ njũĩ mawĩra nĩ makuoneka rĩ, nĩ kana aruti nĩ kũrĩ. Tondũ anake thikũ ici matirenda wĩra. Na niĩ niĩ rĩu kĩu nĩkĩo kĩeha kĩrĩa ndĩnakĩo. Tondũ ona ũrĩa ũrĩ kuo mũnini, especially a kuma gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, andũ nĩ maregire wĩra biũ. Tũrakiuga ona ũrĩa ũrĩoneka ũrĩkĩrutwo nũ, gweterera ti kũinaina, andũ nĩ meterere, mĩbango ĩrĩ ho. Twarĩ na kana nĩ tũrĩ na manifesto ĩtagwo the plan. Na our president nĩ tũĩ na twanamuona akĩruta wĩra atĩ that plan nĩ njũĩ nĩ akũmĩrutithia wĩra. Atiriri, kũrĩ andũ maroiga atĩrĩrĩ, na ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto icio. Maroiga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ maroiga thirikari ĩno rĩ nĩ clueless, ndĩramenya ũhoro wĩgiĩ ũtongoria, mũbangoless. Maroiga matirĩ marahota gũtangĩkĩra mathĩna marĩa marathumbũra bũrũri, na atĩ handũ ha gũkorwo magĩciria ũrĩa mekũ fix economy ya bũrũri ũyũ, o maratũrorio njĩra cia mahoya hingo ciothe, magatwĩra tũhoe, then tũgacoka tũgathiĩ tũkarelax, tũgacemania mũthenya ũrĩa ũngĩ. Na makoiga rĩngĩ gũtirĩ na plani njega mwĩnayo ya kũ fix economy ya bũrũri ũyũ. Ndikwenda kuga plan gũtirĩ, tondũ plan nĩ kũrĩ, na nĩ kũrĩ andũ arĩa kũrĩ mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩra, ta ũrĩa ũhetwo wa kũroka gũkũ, kũrĩ mũndũ mũhe wĩra ũcio wa kũmenya ũrĩa economy ĩkũfixwo kana ĩkũbangwo. Koguo rĩ, ndingĩenda kuga ũguo. Ningĩ ndingĩenda kuga atĩ tondũ tũtihoyaga Monday to Friday, na ũngĩtũcambia na mahoya ma Sunday, na we nĩ ũthiaga kanitha Sunday, tondũ kwanja we ndũkaga gũkũ Sunday, we kĩhumo maina wa kĩhumo ndũkaga gũkũ Sunday, igenda gũtua nĩ ũthiaga. Nĩthiaga. Tũthiaga mahoya o ũrĩa tũthiaga, tondũ andũ othe nĩ mathiaga kanitha Sunday, na akorwo gũthiĩ kanitha Sunday gũkĩrĩ mũndũ wĩna thĩna naguo, ũcio nĩ agũikara naguo thĩna, tondũ tũtikwaga gũthiĩ kanitha, tondũ nĩ kũrĩ andũ matũthurire, na twathurirwo gĩthurano kĩritũ mũno. Maina kĩhumo, we wararĩ o bũrũri ũyũ na no ũĩ. Koguo rĩ, kwaga kwĩra Ngai nĩ wega rĩ, ona ithuĩ nĩ kuga nĩ twemenya mũno, twariganĩrwo harĩa Ngai atũrutĩte. Koguo mahoya no nginya tũhoe, tondũ nĩ mega. Ona nĩ macokacokagĩrĩria meciria. Ĩĩ. No No mũbango nĩ ũrabangwo. Ndakwĩra thĩna ũrĩa ũrĩ kuo nĩ mbeca. Nacio mbeca no ikuoneka. Ĩĩ. Na hau ha mbeca kuoneka, na tukiuma thĩinĩ wa mĩcemanio ya mahau, gatuĩka rĩngĩ ũteti nĩguo ũroya kanya karĩa kanene, na gũkoneka rĩngĩ ta tarĩ siasa iratwarwo makanitha-inĩ. Siasa ĩyo ya kanitha-inĩ rĩ, ti hĩndĩ ya kĩambĩrĩria, korwo nĩguo andũ makwenda kuga, tondũ thirikari ĩno yumĩte mahoya-inĩ. Kĩhumo wĩra ũrĩa tũrarĩ naguo wa kũiguithia andũ atĩ nĩ twagĩrĩire nĩ gũthura William Samoei Ruto ndũrarĩ wĩra mũhũthũ, na tũratagĩria kanitha-inĩ, kanitha cigoka, magoka tũkahoya. Koguo rĩ, tũtigũtiga atĩ tondũ rĩu nĩ twaingĩra, rĩu nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhoya mũno, gũcokia ngatho, tũkiugaga Ngai atũteithie tũcokie bũrũri harĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo. Ĩĩ. Kwĩna mĩcemanio ĩgũthiĩ na mbere, ĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ. Raila Odinga ena mũcemanio, na kĩmwe gĩa kĩrĩa aroiga marathiĩ kũhoera nĩ IEBC, na gĩa kerĩ nĩ cost of living, na gĩa gatatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti. Na no wagweta ũhoro wĩgiĩ mbeca nĩcio gũtarĩ, na rĩngĩ kũroneka thirikari nayo no ĩratetio, kũratuĩka rĩu nĩ kamire mũno, nĩ kamire mũno ũhoro wĩgiĩ nginya magoti, na rĩngĩ mũtũrĩre nĩ ũkĩrĩ ona goro. No ũhoro nginya wa mĩcemanio ĩno ya Raila Odinga, woni waku nĩ ũrĩkũ? Ah, Raila Odinga rĩ, nĩ tũmũĩ, no rita rĩrĩ nĩ aracereirwo, tondũ nĩ araremwo nĩ kũ hype andũ, nĩ andũ mũcicimuko, nĩ araikarire mũno aragĩtũra. Andũ nĩ mathurirwo, thirikari nĩ yatangathirwo, nĩ yokire, ũninĩte mĩeri 5 rĩ, ndũgũcoka wĩre andũ atĩ kũrĩ na mĩcemanio ũrenda atĩ gĩthurano gĩtiarĩ kĩega. Tondũ nĩ arĩ kĩrĩa arenda na nĩwe ũrĩa onaga. Onaga kĩrĩa arenda na mĩcemanio ta ĩyo, tondũ nĩ arenda andũ mamũrũmĩrĩre. No rita rĩrĩ korwo no wone rĩ, andũ matirĩ na mathaa macio, no nĩ akĩrĩ arũmĩrĩri ake a kawaida arĩa mamũrũmagĩrĩra. No andũ nĩ marenda, nĩ marenda thayũ na nĩ marenda bũrũri ũgĩe na njĩra ũbangĩke. Rĩu arenda o kũharagania tondũ ndamenyerete gũikara, nĩ arĩ hĩkĩ mũno ya maũndũ. Na reke ngũhe kaũndũ ka Raila Odinga kanini tondũ niĩ no ndĩkĩmũĩ. Niĩ nĩ ndĩmũĩ arĩ mũmbunge wa Kĩbĩra. Na niĩ ndĩ o mũmbunge wa Naivasha. Hĩndĩ ĩrĩa Naivasha yarĩ nene nginya Giligili. Raila nĩ twarĩ nake 2002. Arĩ twarĩ a NARC. Na NARC rĩ yombĩtwo nĩ kĩama gĩake, kwarĩ kĩa NAK kĩrĩa kĩarĩ kĩa nĩ Mwai wa Kĩbakĩ na gĩake gĩetagwo LDP. Tũkĩgĩa na ngwatanĩro ĩyo yetagwo NARC. No nĩ ũndũ wa haraka rĩ, na nĩ athurirwo na agĩtuĩka minister rĩ, nĩ ũndũ wa haraka ya kwenda gũtuĩka president rĩ, agĩtũrehere rũgano ithuĩ Kenyans tũtoĩ rwetagwo MOU, atĩ nĩ macainanĩire nĩ agakorwo arĩ prime minister. Reke njuge tũtiakĩrĩ na prime minister gatiba-inĩ hĩndĩ ĩyo, no handũ heterere ũronire President Ruto eyũmanĩrĩirie ona gũthũkĩte mũno mũno mũno, ona nyarirĩtwo handũ heterere ikare oro hau rĩ. 2005 oire jeshi yake bunge bunge tũthiaga tũgeka ũguo tũkambaũ, andũ a thirikari tũgathiĩ mwena wa ũmotho nĩguo ũrĩo wa speaker, nao acio angĩ magathiĩ mwena wa ũrĩo nĩguo ũmotho wa speaker. Mũthenya ũmwe magĩũka ũguo mũtongoro marũmanĩrĩire, na tũrĩ waigua tũrĩ anake tũrĩ a thirikari amatongoretie, akĩmbaũ agĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ, tũkĩmenya rĩu nĩ atũtiga. Nĩ tondũ ndangĩenda gweterera, nĩ ũndũ nĩ erirwo nĩ agatuĩka prime minister, prime minister mũkenya atoĩ ndoĩ ũrĩa gatiba ĩcenjagio. Nĩ ũndũ wa hĩkĩ ĩyo rĩ, rĩu agĩthiĩ mwena ũcio, agĩthiĩ rĩu gũikĩria Mwai wa Kĩbakĩ ngurukuhĩ, Kĩbakĩ agĩtigwo atarĩ na thirikari ya parliament. Nĩ ũĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ Agĩkũyũ mathurĩtwo especially Kiambu na Kanu. Acio nĩo marehirwo nĩ president mwena wake, agĩcoka akĩrehe kĩama gĩtagwo Ford People kĩa the late Nyachae nĩgetha agĩe na andũ a kũmũigana. Rĩu agĩgĩikara mwena ũcio, na kuma hĩndĩ ĩyo norĩo ambĩrĩirie rĩu maũndũ macio, thogo ĩyo gũthiũrũrũka, tũgĩgathiĩ ũguo tũgĩkinya machungwa. Koguo nĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ wa e haraka mũno ya tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ hamwe nake. Na niĩ ndĩmũcokagĩria ngatho 2002 niĩ nĩ ndekire campaign no ndiĩkaga yakwa, ndekaga ya mũthuri wakwa. Nĩ okire Naivasha na nĩ ekire siasa njega mũno, tondũ nĩ gwitũ nĩ tũrĩ andũ a rũgũrũ aingĩ mũno, na nĩ amerire ĩhĩ ithuĩ tũrĩ anaki, tũrĩ a Mwai wa Kĩbakĩ. Mũndũ ũcio ũngĩ ũramwĩra Safina marathura Kĩbakĩ nĩ mamũthure, no mũthurĩre Kĩbakĩ mũndũ wake wa nake. Koguo rĩ, nĩ arutire wĩra mũnene mũno. Give the devil its due. Hĩndĩ ĩyo nĩ atũteithirie mũno. No aiguo o twagĩthurwo tu rĩu nĩ ũcio 205 nĩ athiĩ rĩu nĩ twamwĩtaga njamba, tondũ nĩ arutĩte wĩra mũno. Koguo ti kũhenania henanagia. No wĩra nĩ arutĩte. Rĩu no rĩu rĩ, we akoragwo akĩenda gũtuĩka president. Kũrĩ hĩndĩ wendagwo ũbange wĩra ĩ, uge ndĩrabanga wĩra ũngĩenda gũkinya harĩa, no na hangĩaga gũkinya rĩ, ngũhabanga ũũ, no rĩu ti ũthogothani ũrĩa athogothanagia, tondũ rĩu ũrĩa aratwĩra nĩ aratwĩra maũndũ Kenyans matarĩ prepared. Ĩĩ. Ĩndĩ no ĩkwaria ũhoro wĩgiĩ cost of living, ũhoro wĩgiĩ magoti gũkorwo rĩngĩ aroiga magoti nĩ maingĩhire mũno makĩria na mũtũrĩre no mũritũ. Ndũrona ta araria ũhoro wa ma? Andũ nĩ maraigua ta magoti arĩ mũrigo mũnene, no nĩ tondũ gũtarĩ mbeca. Korwo no ũririkane Mwai wa Kĩbakĩ rĩrĩa okĩrire mwĩto wake augaga atĩrĩrĩ, kutoa ushuru ni kujitegemea. Igoti nĩ rĩa kũrũgamia bũrũri na gwĩtindia. Koguo rĩ, ũguo noguo tũrauga atĩ kũruta igoti, no rĩu tondũ Andũ matirĩ rĩ, rĩu nĩ maraigua hatarĩ ĩ tarĩ ihera, no ti ihera. Nĩguo bũrũri wakagwo, bũrũri wakagwo na magoti, ĩĩ. Na rĩngĩ ndũkuona ta twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũkwamba gũkĩrehe mbeca, tondũ thĩinĩ wa campaign ĩrĩa mũrekire na ĩrarĩritwo toguo woiga, ndĩ ĩmwe ĩrarĩ ya kũrehe mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ, na rĩngĩ andũ matirĩ marafeel mĩhuko nĩ ingĩrĩte mbeca. Atĩ no nĩ igũka, nĩguo ndĩrakwĩra, tondũ mbeca igũkĩrutwo kũ cia gwĩkĩrwo mũhuko angĩkorwo tũtirutĩte igoti? Tũrute igoti nĩgetha project cia thirikari ciambĩrĩrie ta icio cia housing. Ndũĩ ti kũhona hĩndĩ ĩyo ndĩrauga nĩ kũheo tũkaheo mbeca, atĩ tũrute tũkĩheagwo. Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mbeca ikoneka, ta rĩu nĩ kũrĩ na Hustler Fund na nĩ ĩrathiĩ na mbere. Maybe tondũ we ndũrĩ na bata na Hustler Fund, wĩna kamũcara gũkũ rĩ, na ndũkwenda, no korwo ndũrĩ weciria ũhoro wa mbeca icio wega, tondũ Maina, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhe ciringi o 2000 na ambĩrĩrie ũtũũro hau kũringana na harĩa arĩ. Koguo rĩ, niĩ ndingĩenda kuga nĩ tũgwĩte, ingĩenda kuga nĩ tũthiĩte wega. Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ thĩna ũrĩa ũrarĩ kuo kana thĩna ũrĩa ũrĩ kuo. Koguo nĩ tũraruta haraihu mũno. Tũraruta bũrũri handũ haraihu mũno, ĩĩ, na gũkũ thĩ, ĩĩ. Thengio. Na tũkũmũrĩka, ndiũĩ kana mheshimiwa nĩ mũrĩ mũbango, na ndoiga ũguo ndigũtuĩka mũnabii wa nduma. Ndũĩ rĩu gũtiurĩte thĩinĩ wa period tũrerwo ta mĩaka karũndũ, ta mĩaka 40 gũtikoretwo kana gũkiura ũrĩa kwauraga tene. Nĩ gũkoretwo kũrĩ na rĩera rĩcenjetie na njĩra nene mũno makĩria, na rĩngĩ mũkenya no ende kũmenya kũhotanĩra ciringi 300,000. Tũgĩthiĩ na mbere na ikereka rĩrĩ rĩngĩ kana tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, nĩrĩo ngũkorwo ngĩkũnengereria mbeca icio ciringi 300,000 nĩ kũhĩtũkĩra 570 31 31. Na tũrathiĩ na mbere na gwĩcira na mheshimiwa Jane Kihara, na ndĩramenyire mheshimiwa mũmbunge thĩinĩ wa kaunti, mũtumia kaunti-inĩ ya Meru, nĩ agĩkorwo agĩkinya. Niĩ njũĩ njugire nyanja ĩmwe ndĩratĩire itega. Nĩguo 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 gũthiaga, nĩguo gũthiaga. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake tũgĩthiĩ na mbere nĩ gũkorwo gĩkĩrwo ũrĩa tũgũkorwo tũgĩgĩka. No ũhoro wĩgiĩ mheshimiwa, na ngĩugo niĩ ndiugaga gũtikaure, tondũ na tũhoyaga mũno kure, tondũ bũrũri wathũka ũgũthũkĩra andũ othe, na wagĩra tũkwagĩrĩrwo tũrĩ ithuothe. No rĩngĩ thĩinĩ wa plan nĩ kũrĩ na plan atĩ mbura ĩngĩnyiha ta ĩno ĩranyihire ya kĩmera kĩnini rĩ, atĩ moving forward Akenya matigũthiĩ na mbere na kũnyamarĩka? Nĩ tondũ mheshimiwa, andũ no mende kũmenya nĩ plan ta ĩrĩkũ ũngĩkorwo wĩ nayo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ona Naivasha andũ matigũthĩnĩka moving forward, tondũ rĩu mbura ĩno ĩngĩkinya atĩ no ĩtithie hanini na ndĩgatithie, nĩ tondũ ũguo ndũiga ũhoro wĩgiĩ irio ta rĩu mũtu, mheshimiwa, rĩu matwĩrĩte mũtu nĩ ũkũgwa, na rĩu andũ nĩ marona maũndũ mata mekururĩria mũno, na rĩngĩ no twage kũmũtuĩra tuge nĩ mbura gũtarĩ. No nĩ plan ĩrĩkũ rĩngĩ ũrona ĩbatiĩ gũkorwo ho nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ matinanyamarĩka? Reke njuge kwĩna thĩna mũno hau, no nginya twĩtĩkĩre, tondũ ũguo waigua ndakwĩra gũtarĩ kũraura, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrauma kando, na nĩ waigua thirikari nĩ ĩrarehe irio cia kũhe andũ. In fact, andũ rĩu nĩ irio maraheo, na gũtirĩ thirikari ĩngĩkorwo na irio cia kũhe andũ othe. Ũguo nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Koguo hĩndĩ ĩrĩa president arauga nĩ ũrĩmi tũgũthondeka, kĩu nĩkĩo kĩhoto nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. No rĩu nĩ ũndũ wa kwaga mbura, nĩ ũndũ wa gũcenjia kwa rĩera, mbura rĩu ndiuraga ũrĩa yauraga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ twamenyaga gũkaura mweri wa kana nĩ mweri wa 10, nĩ gũkaura, nĩ tũkahanda irio cia mũthemba mũna. Rĩu nĩ kwarĩ mũbango. Rĩu mũbango ũyũ nĩ erratic, tondũ ona ta rĩu nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrerirwo nĩ gũkura, kũraura kabura kanini thikũ cigana ũna. Rĩu wĩra ũrĩa ũrĩho nĩ thirikari ĩhe andũ maĩ ma kũrĩma, no maĩ ma gũkiuma kũ? Ta rĩu Naivasha, Naivasha nĩ bũrũri ũtarĩ maĩ forever and a day, nĩ kũndũ gwĩ thĩna mũno. Na mũbango ũrĩa warĩ ho nginya kuma o thirikari ĩyo ĩngĩ nĩ atĩ nĩ tũkũheo, nĩ tũkwenjerwo dam, na twĩragwo maĩ maitũ rĩ, ithuĩ makauma Nyandarua, tondũ maĩ ma kĩanda kĩa Naivasha nĩ marĩ cumbĩ. Rĩu reke njuge minister ũrĩa warĩ kuo ndatũire obici ĩyo, ngatũmwo kwa PS niĩ na president former nĩ thiĩte na akandũma kũrĩ mũndũ ũrĩa wetagwo Wairagũ arĩ PS, na akanjĩra, "Ĩ, inyuĩ nĩ tũrĩ na ndemu tũmũbangĩire kuma kũrĩa Nyandarua." Na Proposal ĩrĩ o haha nĩ mbia twetereire, koguo mbia itirĩ cioneka, koguo mbia ti hĩndĩ iraga, ciagire tene. Koguo wĩra ũrĩa ũrĩ ho na rĩu andũ maikarage makĩririkana the late Professor Wangarĩ wa Maathai augire, "Nature never forgives." Andũ mahande mĩtĩ, andũ mahande mĩtĩ, andũ makĩona mũtumia ũcio no kũinainaga. Rĩu nĩ hĩndĩ tũramenya ũrĩa Wangarĩ augaga over 35 years ago, andũ mahande mĩtĩ, na rĩu ũcio nĩguo mwĩto ũrĩa ũkĩrĩ na president as of now. Koguo rĩ, tũgĩkauma haha rĩ, ona andũ arĩa mekaga economy rĩ, nĩ maramenya nĩ handũ haritũ, no tũtigũte mwĩhoko tondũ tũtigũgĩthama, ona gũtirĩ kũndũ gwa gũthiĩ, rĩera rĩcenjetie everywhere. In fact, niĩ nĩ ndarĩ assistant minister wa environment, na nĩ kũrĩ hĩndĩ the late Mwĩraria arehirwo atuĩke minister, na nĩwe aumĩte finance. Rĩrĩa ũrĩa akorire ũrĩa ministry ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ njariĩ na ũrĩa ĩngĩbatara mbeca, anjĩraga, "Niĩ nĩ gũconoka ndĩraconoka ndĩ gũkũ rĩu, tondũ niĩ ndiaheaga ministry ĩno mbeca ũrĩa yagĩrĩirwo, tondũ environment nĩ njariĩ mũno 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 mũno." Rĩu rĩ, nĩ hĩndĩ andũ rĩu makwambĩrĩria kũmenya o harĩa ũrĩ, ũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkaura ũguo, wĩkĩre mũtĩ hau, ona rĩu ũngĩkorwo kũrĩ handũ ũngĩruta tũĩ nĩgetha tũhande mĩtĩ, tondũ kĩu nĩkĩo na ti Kenya iki, nĩ bũrũri wothe. Ndogo ici itogagio itogagio rĩ, ozone rĩa rĩ, rĩu nĩcio ithũkĩtie rĩera, nĩcio ithũkĩtie, reke njuge the mahinda ũrĩa tũĩ ũrĩa bũrũri wathiaga. Ĩĩ, nĩ twamenyaga rĩrĩa tũkagetha kahũa. Niĩ ndarĩ wa kahũa-inĩ kũrĩa, ndaciarĩirwo kũndũ kwarĩ kahũa. Nĩ twamenyaga rĩrĩa tũkauruga, tondũ nĩ gũkahandwo, na nĩ twanogaga mũno na tũrakarakara mũno. No rĩu ona ciana cia rĩu itiũĩ wetha ũrĩa hanaga. Hĩndĩ ĩyo nginya ithuĩ nĩ tũĩ, ĩĩ, atĩrĩrĩ, nĩ tũkarĩma mweri mũna, nĩ tũramenya ũrĩa tũkarĩmithio. Ĩĩ. Na ngũcokie Naivasha hanini, na ngũcokia Naivasha, ngũcokie nginya thĩinĩ wa icigo cia kĩrĩma, tondũ ta rĩu andũ a Murang'a matũrĩte na maĩ na no mararĩra nĩ ng'aragu, andũ igue makũheo ũteithio, andũ a Nyĩrĩ tondũ makinye nginya irĩma cia Mount Kenya, andũ a Nyandarua kũrĩ pati ĩrĩa ĩtuĩka ĩna gathĩna nayo ka ng'aragu. Nĩ andũ tũtakoragwo mena goodwill ya gũtũma ũrĩa maĩ ma twĩ namo mangĩtũteithia, nĩ tondũ no maratherera. Na ta rĩu andũ a Naivasha no mende gũkĩmenya rĩu tũgweterera nginya rĩ, tondũ o tũgũiga rĩngĩ Naivasha kũrĩ maĩ ma cumbĩ, na no mende kũigua nao nĩ ma benefit na maĩ macio rũiga nĩ goodwill ĩtakoretwo ĩ kuo ĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ twarobĩ na njĩra ĩna hinya mũingĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩka. Ndikwenda kuga gũtirĩ na goodwill. Reke ngwĩre Maina, maũndũ maya ma mbeca ti hĩndĩ maga thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ ndaigua nĩ thiĩte kũrĩ former president na akandũma kũrĩ PS wĩtagwo Wairagũ, na ngathiĩ kuo. Ĩyo nĩ tene mũno, no ti tene, it is just last year tũrakĩrĩ thirikari ĩyo, ona gũtuĩka nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtanathogothana, tondũ kũrĩ hĩndĩ kũragĩthogothanire biũ. Kũrĩ thĩna ũmwe wa kũiga maĩ, ĩkũbanga maĩ, tondũ rĩrĩa yaura mahurũrũkaga, tũmanyuaga na mũtwe, marĩa mangĩ magathiĩ. Na nĩkĩo rĩu ũraigua president akiuga rĩu twenje ndemu nĩ ũndũ wa storage ya maĩ, tondũ ndemu nĩ igũteithia. No rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mathiaga magathiĩ magathiĩ. Ndirauga nĩ tũkũhota kũbanga mothe, but at least now rĩu kwĩna ka plan atĩ nĩguo gũthondekwo water pans, nĩguo nĩ kwenjwo ndemu. Program ya kwenja ndemu nĩ nene mũno nĩ ũndũ wa andũ moe maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Ĩĩ. Thengio, na tũkwĩhoka mheshimiwa Ndetoro nĩ gwĩkũrwo na ihenya, tondũ mbura tũratanya yure kĩmera gĩkĩ nĩ kĩmera kĩnene, nĩ kĩa mbura nene. Na koguo rĩu tũngĩeterera ndemu ciambie ũguo nĩgetha tũtege maĩ macio matigagĩtherere. Na tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ciĩgiĩ unit ya Mount Kenya, no twende kũmenya ũrĩa mwĩbangĩte. Nĩ njũragia andũ ciũria hana makanjĩra kwĩ hĩndĩ warĩ caucus nĩwe wehokeirwo ya Mount Kenya mahinda mathirangĩte, no mũno nĩ ngwendaga wambe ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ tũraigua kwĩna bara ikũrũgama ciarugũririo nĩ Uhuru wa Kenyatta na igĩkĩrĩrwo mbeca, na tũraigua thĩinĩ wa budget ĩno mũrathiĩ kwarĩrĩria ũmũthĩ, gũcio nĩ ũmũthĩ, atĩ kwĩna mbeca imwe irutĩtwo thĩinĩ wa development, na kwaga gũkorwo icigo imwe cia iria ciahĩtũkĩtio nĩ kũrutĩrwo wĩra ta mabarabara mamwe mahota kũrũgama. Ngũkwĩrĩte atĩrĩ, tũkĩambĩrĩria gũtirĩ mbeca cigagwo haha atĩ nĩgetha ikaneo Maina. Mbeca nĩ kũnganio, ciĩkagĩrwo mathabu-inĩ. Nĩyo budget, no kũbatarane mbeca ici cia kũruta wĩra ũyũ ingĩoneka. Ingĩkorwo itarĩ ho rĩ, thirikari no nginya ĩbange rĩngĩ nĩ ũrĩkũ priority. Eh? Nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩka? Nĩ kwamba gũthondeka ũrĩmi nĩ ũndũ wa andũ matikanahũte rĩngĩ, kana nĩ kũrĩkia atĩ mbeca cioneka tũgatwara barabara rĩrĩa andũ mahũtiĩ? No nginya thirikari ĩbange kũringana na priority. Koguo gũtirĩ mbeca in fact tũrarĩ na president Naikuru. Rĩu nĩ tũracokete mahoya macio marakĩmũtetia Naikuru. Thirikari yũmbagĩrwo Naikuru kana nĩ ũyũ ũguo na Naikuru nokuo tũthuraga atumia aingĩ mũno. Mahoya macio twarĩkia Monday, nĩ atwĩtire atongoria na ithuĩ. Mũndũ augire maũndũ marĩa me gwake, na ti tondũ ndoĩ barabara ĩno. Ta rĩu gwitũ kũrĩ barabara ĩtagwo ya Maela. Maela. Maela Kongoni, Maela. Barabara ĩyo rĩ, nĩ yarĩhe mbeca nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ, no ndĩarekereirie. Ĩgekĩrwo mathabu-inĩ. Ndĩarekereirie. President we mwenyewe agĩka campaign nĩ etwarĩte Maera maita merĩ na barabara ĩyo. Tũramwĩra ĩyo barabara nĩ watwĩrĩire, no gwetera tũgweterera nginya mbeca cikĩoneke. Ĩĩ, nĩ ndĩramũririkanĩra, mwĩra we wokire Maera maita merĩ, onakorwo okire na ndege. Nĩ twakwĩrire thĩna ũrĩa mũnene kũu nĩ Maera nĩ barabara, tondũ Maera kũngĩgĩa bara nĩkuo irio cia Naivasha ciothe ciumaga. Tũngĩrĩa tũhũre na ingĩ ciũke gũkũ Nairobi. Koguo gũtirĩ mũbango mũrũgamie, mĩbango yothe nĩ gweterera yetereire mbeca. Ĩĩ, tondũ barabara ĩrĩa yambĩrĩirio no nginya ĩkĩrĩke, ndĩngĩaga kũrĩkio. Ĩĩ. Koguo gũtirĩ iria ciambĩrĩirio, no hena assurance nĩ igũthiĩ na mbere Ĩĩ, nĩ igũthiĩ na mbere, nĩ igũthiĩ na mbere. Mathirĩ nĩ ũraigua nĩ maingĩ mũno. Ona kũrĩ contractor warũgamire tondũ nĩ agire kũheo mbeca. Ĩ, kana nĩ ciakĩagire. Koguo rĩ, maũndũ mothe macoketio na thutha nĩ mbeca, ti tondũ andĩa matirĩ na mũbango. Mũbango kwanja nĩ mũbange gũkĩra ũrĩa wanabangwo rĩngĩ. Ĩĩ. Tweterere. Ĩĩ. Ũhoro wĩgiĩ hena mĩario ĩreka kwario na ĩkoneka thirikari ĩno, mheshimiwa, te gũkorwo ĩ thirikari ya andũ ana na ti andũ othe. Nĩ mĩario ĩrega kwario nĩ deputy president, na nĩ thiĩte nĩ ndona ĩkĩmenererio mũno haha nginya nĩ Raila Odinga, ũhoro wĩgiĩ kuga atĩ thirikari ĩhana ta kambuni gũkũringana nĩ cia irĩkũ cigana wĩ nacio. Mĩario hihi yarongoreirio kĩ? Nĩ tondũ kwahota gũkĩonekana tarĩ andũ mararĩha igoti, then andũ arĩa makĩrĩ na share makorwo nĩo marateithĩka. Ngwĩciria kũrĩ maũndũ mamwe mekagĩrĩrwo matarĩ maũndũ ma bata mũno. Ndikwenda kuga nĩ augire ũru, maybe no ũrĩa abangire ciugo, tondũ kĩrĩa ũkĩhandĩte rĩ, nĩkĩo ũgethaga. Nĩũĩ nĩguo agĩrĩirwo nĩ kuga kĩrĩa ũhandĩte nĩkĩo ũgethaga. Kũrĩ andũ twatindĩkire thirikari ĩno mũno. Koguo rĩ, ngwĩciria nĩ ciugo ciakĩingĩhire mũno. Ningĩ nĩ wamenya he is the deputy president now, nĩũĩ no kũmenyera aramenyera, akariganĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu kũrĩ maũndũ ũraugaga na itherũ ĩ, no rĩu itherũ no nginya rĩnyihanyihe, tondũ tene angĩraugire o ũguo rĩ, atarĩ deputy president, ndeto icio ndũngĩcigua. No rĩu rĩ, nĩ kuga reke andũ arĩa marakĩrĩmĩire rĩ makĩgethe. Ĩni, na ti kuga kũrĩ andũ makũimwo. Nĩ onire president athiĩte nginya na gũkũ Gĩthumo na akauga gũtirĩ project ciao cikũrũgama, na mũtiamũthurire. Ithe ti gũkiuga wĩra nĩ mũbange. Koguo rĩ, ũyũ ti ũndũ wa kũritũhio gwatinda tũgĩcokera tũgĩcokera, no ũkĩmenye kũrĩ ona thũ nĩ andũ arĩa marahotirwo amwe matirĩ maiganĩra. Koguo rĩ, hatirĩ ũndũ atĩ Kana nĩo mareragwo ona moka thirikari-inĩ matigoke haha, matigecirie magũteithĩka mũno na thirikari? Iguo nawe rĩu nĩ ũrathũkia. Matigecirie nĩ magũteithĩka mũno, gũtirĩ mũndũ ũtagũteithĩka, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ mbere, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa arĩa mbere mbere. Ĩĩ, tondũ bũrũri no nginya wakwo, no gwakwo wothe wathuranire na ũtathuranire. Rĩu niĩ andũ arĩa matathurire Naivasha rĩ, Matirĩ na mũmbunge ũngĩ, nĩ niĩ marorete. Koguo no nginya tũrute wĩra kũndũ guothe. Ĩĩ, ona gũtuĩka kũrĩ handũ ũraririkana kuga atĩ na andũ aya ti oru, aya aya rĩ, aya nĩ manjikirie mbere mbere, no gũtirĩ mũndũ ũtarĩ waku na gũtirĩ handũ ũtarĩthiĩ, tondũ ndwathurirwo nĩgetha ũtungatĩre arĩa magũthurire, wathurirwo nĩgetha ũtungatĩre itũra rĩu rĩothe rĩagũthurire. Ĩĩ. Ndeto ya andũ aya maroka thirikari-inĩ, tondũ nĩ maroka rĩ, na arĩa rĩngĩ mahotirwo thĩinĩ wa iturwa, arĩa mwacindanaga nao na angĩ matia mũkĩmahota, na nĩ makoretwo makiuga nĩ moka, nĩ maroka thirikari-inĩ. Ndeto yao gũka thirikari ĩgũkorwo ĩkĩiganania atĩa? Tondũ njiguĩte amwe mena concern atĩ kũrĩ andũ twahotire na nĩ mararehwo gũtũhũra. Ndeto ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩiganania atĩa? Tondũ kũrĩ andũ marafeel ta rĩngĩ niĩ twambicanaga nawe ndoka ta ngũka kũgeria gũkwandamanya. Ah, president angĩthurwo, nĩguo ndakwĩra rĩ, nĩ wa andũ othe, na angĩenda andũ othe makorwo marĩ gĩkabu kĩmwe, tondũ wana hĩndĩ ĩyo andũ nĩ mathĩkaga na mĩbango nĩ ĩbangĩkaga. Ta rĩu rĩ, rĩu nĩ tũratinda tũkĩaria ũhoro wa Raila Odinga, tondũ rĩu arĩ na kũu agĩthogotha, rĩu arĩ na mau. No korwo andũ othe marĩ hamwe rĩ, ona no macire marĩ hamwe na magĩre. Reke njuge nĩ wega gũcokanĩrĩria andũ, no tũraigua we no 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 kũrigwo hihi andũ aya rĩ mangĩraikaikarire hihi na hau, tondũ nĩ twahũma mũno. No nĩ wamenya nake mwene thirikari rĩ, angĩenda andũ othe marĩ haha, nĩrĩo wĩra ũngĩrutĩka. Rĩu koguo twagĩrĩirwo nĩ gũ-support andũ moke, andũ reke moke othe. Ĩĩ, ona arĩa matokire nĩũĩ no tũkĩaragia nao, kũrĩ meriraga mũno tondũ matiũĩ ũrĩa gĩgathĩa rĩu, matiũĩ ũrĩa gĩkaina. Ũkaigua atĩ wega nĩ moke, ona wĩra witũ nĩ ũkũhũtha. Mũtigwo feel nĩ muone ta marĩ threat hĩndĩ ĩrĩa magũka thirikari? Ndiũĩ nĩ threat ya nakũ, tondũ ta rĩu arĩa twacindanaga nao niĩ ona mangĩheo wĩra rĩ, ingĩenda marute, nĩ moke marute, tondũ kura no ya Wanjikũ, Wanjikũ nowe ũkauga rĩu nani rĩ, rĩu nani rĩu nĩ ndute magũrũ ngũnia ngĩrute wĩra, nĩgetha makauga atĩrĩrĩ, hĩ, onakorwo rĩ, ngwĩciria Jane nĩ arutĩte wĩra, kĩnjuge nĩ kwĩrutanĩria kwa mũndũ. Ĩĩ. Itĩ ici cia CAS nĩ tondũ nĩ discussion ĩrĩa thaa ici ĩkuo na ũhoro wĩgiĩ nĩ igoti nĩ rĩrakorirwo rĩkĩhĩtũkia ndeto ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ũngĩtanya mĩheanĩre ya mawĩra macio ĩkorwo ĩgĩtwarithio na mbere na njĩra ĩhana atĩa? Ah, niĩ ndakwĩra niĩ ndarĩ assistant minister, na hĩndĩ ĩyo appointment yekagwo nĩ president ũrĩa araheanire cia ministers, nĩguo ona icio ciaheanagwo. Ici iria ciĩkuire nĩ cia public service rĩ, tondũ no nginya thirikari nĩ yendaga ĩtagwo kũnyitanĩrwo. Minister arĩ wiki rĩ, ndarĩ mũndũ angĩtũma handũ rĩ. Rĩu ũcio atuĩkaga nĩwe assistant minister, no rĩrĩa atuĩkire kĩa public service rĩ, rĩu public service to gũgĩtangathwo, but no nginya hakorwo harĩ na influence political. Hau ndigũkũhitha, tondũ nĩ kũrĩ o andũ, kũrĩ thigari citũ iratuĩkire wounded. Ona niĩ korwo nĩ niĩ ingĩheana rĩ, ingĩamba kũhe acio, those who believed in us. Ĩĩ. Mambe mariwo andũ arĩa o Niĩ nĩguo ingĩka. Ĩĩ, korwo nĩ niĩ. Koguo rĩ, ĩyo nĩ gweterera, tondũ arĩa mararĩ ho mbere rĩ, tũtiaiguire interview handũ kana gũtangathwo kana kĩ. Ũguo nĩguo kwarĩ mbere. Tondũ president thirikari ĩngĩendekana ũguo ĩno ĩrendekana rĩ, nĩ ĩrĩ hinya mũno kũiganania, kũrehe andũ, kũrehe andũ, kũrehe andũ. Koguo everybody, gũtirĩ mũndũ ũtaraigua nĩ agĩ ona kũrĩ mũndũ wamĩhũraga mũno, no rĩu nĩ aramĩtĩkia mũno, nauga niĩ korwo no nyone wĩra haha ingĩruta. Kana nĩ harĩa muga gũtirĩ mũndũ agũkorwo heho-inĩ? Thirikari ĩrĩ ũrugarĩ. Ona korwo gũtirĩ kĩndũ ũrarĩa, kũiguaga atĩ thirikari ĩrĩa wasapotire nĩwe ĩrĩ ho, mũndũ nĩ aiguaga wega mũno. Ningĩ arĩa makoragwo harĩa mbere rĩ, ũngĩthiĩ upinzani rĩu mũndũ nĩ aiguaga heho mũno. Ĩĩ. Nĩ nĩ atĩa mũrenda na opposition, by the way, mũheshimiwa? Na Jubilee mũramĩendera atĩa? Tondũ kũratuĩka kwĩna guoko mũno gwĩ thirikari-inĩ gwa kũgeria kũnina hinya na mayũ ma Jubilee. Na kana kũnina thirikari, Jubilee from the opposition nĩgetha ingĩre thĩinĩ wa thirikari? One, Jubilee nĩ andũ aitũ. Wambe ũririkane ũguo, nĩ ũmenye ithuĩ tu nĩ ithuĩ twarĩ Jubilee. Na reke ngwĩre, ona nĩgetha tũthiĩ tũkombe kĩama kĩa UDA, twendete Jubilee mũno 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 mũno, na tũtigendire mũndũ ũrĩa warĩ mũico gwĩtĩkia atĩ tũtitũire Jubilee nĩ the president himself. Ũcio nĩ aregeire hau tondũ nĩendaga kĩama kĩranyita bũrũri wothe, kĩraiguithania andũ othe. No kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa hihi marĩ nakĩo. Koguo ona ĩgĩthiĩ tũkĩũraga na tũkĩingatagwo rĩ, we ndetĩkĩtie, aikarĩte oro hau tũkĩmwĩra we gũkũ nĩ gwathũkire, rĩu rĩ, rĩu twĩ barabarie. Koguo rĩ, Jubilee nĩ andũ aitũ. Ĩĩ, rĩu no ũrĩa rĩu rĩ, arĩa marathurirwo maragĩthurirwo nĩ mwena wa Jubilee. Koguo magĩũka thirikari-inĩ rĩ, ti kũrĩrwo, nĩ gũthiĩ kũrĩa kwao. Ĩĩ. Koguo ti njĩra ya kũ weaken opposition, tondũ rĩngĩ no Jubilee, ndakwĩra, ti opposition. No, Jubilee is not opposition. Nĩ harĩ kamũtino konekire hau ĩ, rĩrĩa the former president mageithanirie na Raila, tondũ Raila nĩwe ũkoragwo arĩ opposition. Hau nĩho hi president arigirwo atĩ Raila akoragwo arĩ opposition. Ithe ndiakwĩra nĩ mathurirwo na Kibaki tuo tu, no how in between agĩthiĩ opposition. Ũcio nĩwe mũndũ wa opposition. Andũ a Jubilee ti a opposition, nĩ gwĩkora mekorire kũrĩa gũtarĩ kwao. Ah. Rĩu njĩra ĩno ya gũcokereria ũguo wakiuga, gũcoka gũcokia Jubilee harĩa na mũciĩ rĩ, nĩguo ndĩraigua mũno kũrerwo. Ũhoro wĩgiĩ former president, mũramwenda na mũciĩ? Rĩu tondũ kĩama kwĩragwo kĩ mwene na ende gũkwario ciama, okorwo nĩ Jubilee ũkĩgwetanio na mũgathe Uhuru wa Kenyatta, UDA nĩ ũkĩgwetanio na mũgathe William Ruto, ODM twakiuga nĩ Raila Odinga, o ũguo Kalonzo nĩ Wiper. Then hĩndĩ ĩrĩa mũkuga kĩama kĩa Jubilee gĩcoke na mũciĩ, what about the party leader wa kĩama kĩa Jubilee? Ndũĩ wathire tũmwendete ũcio kwanja president, former president, athire o tũmwendete, tũmwendete, na tũgĩkira tũkiugaga tũkiugaga rĩrĩ rĩngĩ tũkĩmenya rĩrĩ hĩ gaitũ nĩ kahĩire rĩrĩa twambĩrĩirie kũingatwo, tũkĩrutwo itĩ, mũgĩtiga gũtwĩta gũkũ, gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtũigua. No rĩu rĩ, one, harĩa arĩ agĩrĩirwo rĩu nĩ aikare na thayũ ta statesman. Na niĩ korwo no njũrie president former, ingĩmwĩra active politics rĩ, atigane nacio, aikare ta Mwai wa Kibaki ũrĩa athire retire. Rĩu athiage mission ĩno ya thayũ ta statesman. No siasa ĩno ya kugĩrĩria na kũhaica rori igũrũ na kwaria na kwanĩrĩra rĩ, rĩu ĩyo nĩ mũkĩrĩ nĩ mĩkĩrũku. Rĩu nĩ agĩrĩirwo rĩu ahurũke. Ĩĩ, rĩrĩa aumĩra tũkamwona atĩrĩrĩ, this is our former president, agatwĩra ũrĩa areciria, tondũ ti kuga ndarĩ na mawaitha. Arĩ ona maũndũ angĩtwĩra, no active politics rĩ, nĩ ndatĩ na nĩ ikũmũhaka gĩko. Ĩĩ. Na korwo tuga ĩyo rarĩ negotiation ĩmwe ya arĩa marokaga thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, atĩ president aheo gĩtĩo gĩake, tondũ kũroneka ta kũrĩ andũ amwe marageria kũmũikia ciara maitho thirikari-inĩ. Nĩguo ndakwĩra, siasa nĩ gĩko. Ũngiumĩra siasa-inĩ rĩ, ndũkwaga gũcemania na mũguĩ wa siasa. Ĩ, depending na ũracihũrĩra mwena ũrĩkũ. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, korwo rĩu no atigane na active politics hĩndĩ ĩyo, kĩu nĩkĩo gĩtĩo kĩrĩa angĩhota, tũngĩhota kũmũhe. Na nĩ twagĩrĩirwo, no rĩu ũmenye aria siasa rĩ, siasa ĩkoragwo ĩrĩ maita merĩ, na either ũrarĩria mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Warĩria mwena ũyũ, ũgacokerio nĩ amurwa mwena ũyũ, warĩria mwena ũyũ, ũgacokerio mwena ũyũ. No ũngĩkorwo wĩkirĩire rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ na wĩra waku wa gũcogotha kana gũcinũra kana kĩ. Ĩ, gũtirĩ. No nginya waria ũcokerio. Ĩ. Koguo gũtirĩ mbara mwena ũyũ na president? Gũtirĩ mũndũ wĩna mbara na President Uhuru. Ĩ, gũtirĩ na ona hanini. Na gĩtĩo gĩake kĩrĩ ho? Ĩ. Ĩ. Haya. Tũkwamba gũikĩria Okay. nĩgetha tũgĩcokereria no twende kũhutia maũndũ merĩ matatũ megiĩ kũrĩa Naivasha. Okay. Na rĩngĩ maũndũ marĩa ũraigua nĩ mara he maũndũ marĩa maya nĩ mahinda. Na ũhoro ũcio ũkwarĩtie wa gũcokanĩrĩria, yes. Ũhoro wa Mount Kenya. Wa Mount Kenya ũcio nĩ wĩra ndarutire mũno. One, niĩ njiarĩirwo Mount Kenya, ngacoka ngahika Rift Valley, koguo nĩ ndonaga no nginya andũ manyitane na marie na mũgambo ũmwe, tondũ rĩrĩa kwanakorwo kũrĩ na thĩna, andũ arĩa tũrĩ Rift Valley, rĩu ithuĩ tugaga twĩ haha Naivasha, muonaga ta tũrĩ gũkũ kwanyu, kũrĩ angĩ mena kũrĩa thĩinĩ. Koguo thayũ wa Rift Valley nĩ warĩ na bata mũno. Nĩkĩo ndaumĩrire ngĩra andũ no nginya tũcire tũcire ta nyũmba na tũgĩthiĩ kwĩ mũnene tũkamũheaga cira mũhĩu tũcirĩire haha. Ĩĩ, ndũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ maragia, ĩ aya mathiaga kwĩmathĩra, mathiaga nĩ ũndũ wa nda ciao, no ithuĩ nĩ kwĩbanga twebangaga nĩgetha twarie na mũgambo ũmwe. Ona rĩu noguo ingiuga. No rĩu nĩ tũrebanga kana tũraiga no tene mũno mĩbango ĩyo nĩ nĩ tũrebanga. Ta rĩu ũraigua Jubilee nĩ ĩroka rĩ, kaya rĩ kĩ githĩ kĩu ti kwĩbanga? Tũrebanga mũno, ĩĩ, tũrebanga mũno. Gũtingĩrwo ũkai tũikare haha, atĩ tũikare haha nĩgetha tũmenye nĩ tũrebanga. No ũrĩa ũrauga harĩa ũrĩ rĩ, nĩ ndĩretĩkania na ũhoro ũcio, nĩ kuga nĩ tũraria mũgambo ũmwe. Gũcokanĩrĩria andũ rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ngarari, ĩĩ. Tondũ thaa ici andũ mahana tarĩ yani kũhana tarĩ kũhurunjũka, tondũ kũrĩ andũ mararora igũrũ deputy president gũkorwo rĩngĩ no a take role ya gũcokanĩrĩria all the leaders, nĩ tondũ gĩthurano kĩu kĩngĩ nĩ kĩragayũkanĩte, ona tũkĩaga kuga Wanjikũ nĩ maragayũkanĩte, atongoria nĩ tuge nĩ kĩu maragayũkanĩte na njĩra nene kĩagaũrirwo mũno. Kĩu kĩagaganirio nĩ ngeithi, na nĩ mũĩ ũguo. Tiga tigagai kwĩritio na inyuĩ mũrĩ o bũrũri ũyũ tũrĩ. Ngeithi nĩ ciarehire thĩna mũno, tondũ ciokire in the middle of nowhere, gũtirĩ Nĩciokire mũndũ cia thayũ. warĩtie, gũtirĩ mũndũ warĩtie. Ndĩona gũtirĩ ũndũ wĩra ũtarĩ ndundu, wĩra ũrutagwo na kũiguanĩra. Ta reke ngwĩre, mũthenya ũrĩa kwageithanirio rĩ, niĩ I happen to be in town kĩroko tene mũno, ndokĩte wĩra tene mũno, ngĩona ngari nyingĩ. Mũndũ ũrĩa twarĩ nake akĩnjĩra atĩ ngari icio nĩ cia Raila, athiĩ harambĩ. Raila harambĩ, what? Rĩu rĩ, ũcio rĩu nĩ cira wa ndwarugĩtwo wega, tondũ ingĩenda kwĩra ciana ciakwa nĩ ndĩragĩire na ithe ũngĩ wao rĩ, nĩ ngũbatara kamũtaratara kega ga kũmaiguithia, tondũ ndũĩ wakuga atĩa, kaĩ baba itũ athiĩ kũ, kana gwathiĩ atĩa, kana gwathiĩ atĩa. No nginya hagĩe na mũbango. Ithuĩ twakorirwo nĩ kĩũndũ na inĩ nĩ kĩci rĩ, maũndũ makĩanjia gũthũka oro rĩmwe, tondũ niĩ ngeithi cia thayũ ndonete ciagĩrĩire nĩ kũgeithanio kana rĩrĩa ciageithanirio hatarĩ mũndũ ũrĩ nja. Ũririkane ngeithi cia Naikuru iria ciageithanirio nĩ president former na current president, rĩrĩa macenjanirie ngũbia. Hangĩarĩ ngeithi cia thayũ rĩ, ingĩongereirwo igũrũ wa icio, no ti gũtharia iria. Ũmenye kĩũndũ kĩu kĩa ngeithi nĩ ũndũ wa thayũ rĩ, nĩ kĩonekire kĩna kohinga ka mũthemba mũna. Reke tũgire tũcokererie na nĩ tondũ ngwĩciria interest oho cia 2022 nĩ ciakĩroragwo na ritho rĩa kabere mũno. Tũbe tũingĩra nĩgetha tũgĩgĩcokererie, tũkorwo tũgĩkĩmenya kana ta kĩrĩma kwĩ gwacemanio gwatuĩka nĩ thirikari mararĩrĩra aya nĩ kĩna mareka, then gũthiĩ na mbere nĩ atĩa tũgwĩka. Twaria ũhoro wĩgiĩ delimitation, nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo, tũgũteithĩka atĩa, ũhoro wa man, one man one shilling, ndeto ĩyo na no tũkorirwo tũkĩmĩgwatĩra tũrĩ ngwatanĩro. Thengiũ mũno makĩria twĩna mheshimiwa Jane Kĩhara, andũ a mamwe gatene na mũno thĩinĩ wa mbunge. Ndũkanjũĩ kana ndarĩ kuo, nĩguo makĩmwĩta birthday girl, ndũgakĩũrie nĩkĩ. Tũkwamba gwĩkĩria tũgĩũka nĩ 300,000 kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Jaza, paybill number 570 3131, warenge kiugo Jaza wĩkĩre 99, nĩ tũroka na mbia. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Mlilia tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner, and Arsenal are dreaming. kusikia relegation, A night to remember, Norwich City. kusikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka! EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC ulimwengu wa soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club.